Kaunti 13 guku bururi-ini ni ikuruhanitio ikereka-ini ria mbere ria kimabũrũri riria ritabanĩirio kaunti-ini ya Murang'a gukiria wonjoria, uthundurio hamwe na maundu ma unduire maria mamwe mamo me kĩgera-inĩ gĩa kũriganĩra ĩrĩ ta njĩra ya gũkĩria ũtonga wa bũrũri. Njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa kũgathĩrĩria ũndũire witũ ũrĩa atumia aitũ twarĩaga irio na athuri aitũ twaheaga irio mahinda mau ma tene nĩgetha tũcokerere ũndũire witũ. Rĩu ũmũthĩ nĩ ndĩratarĩria andũ ũhoro wa ũcũrũ wa gũkia. Ũcũrũ wa gũkia nĩ wateithagĩrĩria nĩ ũndũ wa kuongerera hinya mwĩrĩ na tũkarĩa mũkimo ũrĩa wa njahĩ na njũgũ ũkimĩtwo na marigũ, na mũndũ arĩkia kũrĩa mũkimo ũcio rĩ ũkanyua ũcũrũ wa gũkia. Tũgacoka gĩkĩ nĩ gĩtete kĩa iria, mũndũ akanyua gĩtete kĩa iria nĩgetha tuongerere hinya mĩĩrĩ itũ. Kĩgomano gĩkĩ ningĩ nĩ kĩhingũrĩte mweke wa wũigithia harĩ gũkũria ũtonga maũndũ-inĩ ma ũndũire ndũrĩrĩ-inĩ itiganĩte kũrĩa nĩ hamwe na mĩhumbĩre, mĩrĩre hamwe na thiomi. Mimi ni Kipsigis. Traditionally ama kidamaduni tukana vyombo vyetu yenye tulikuwa wazazi wetu ama mababu zetu walikuwa natumia kitambo, na wakati huu sasa tunaendelea kuitumia ndio utamaduni yetu isipotee. Actually mimi ni Mijikenda na ninapenda sana masuala ya kiculture sana. Ile elimu iliyokuwa na mababu zetu, ile elimu iliyokuwa hapo jadi, ukichunguza inaenda ikipotea, maanake maarifa yanapotea, lakini serikali kuu ilifanya jambo zuri ya kuleta unakili wa haya maarifa. Minister wa maundu ma unduire bururi-ini Hannah Cheptumo akiranira wihotori wa thirikari hari kugacirithia maundu maya. I wish to assure you of the government's commitment today that we shall offer all the necessary supports and initiatives for all investors in the indigenous knowledge sector. To this end, the government has been building the physical infrastructure that heritage-based enterprises need to grow. Gukiri uguo ritana nĩ rĩikĩtio kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe bũrũri-inĩ gũtigĩrĩra maũndũ mao ma ũndũire na mĩkĩre ya maũndũ ma tene matinahuka. Ningependa kutoa wito kama kijana na kama rais wa vijana wa utamaduni ya kwamba mimi nataka niwaeleze vijana wote utamaduni ni kitu ya maana na inafaa sisi wote tuweze kuimari utamaduni wetu na kuipeleka mbele. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.